Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Ukienda gucanjamũra arĩa makũhũragĩra thimũ na nyĩmbo cia mũini Grace Mirela citasikiza chimbi-muni yaku. Andika kodi ici 6388289 wamũkĩre atumia. Nĩguo kwamũkĩra Kenya. Kenya, bũrũri wendetwo nĩ Ngai. Kenya, bũrũri ũrĩ thayũ mũingĩ. Andika kodi ici 6388290 Rwĩmbo Kenya. Kenya, nĩ ya Ngai ũrĩa ũtũraga. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya maguta. Andika kodi ici 6388291 nĩguo kwamũkĩra ndemo itĩrĩrie maguta. Andika kodi ici 6388292 nĩguo kwamũkĩra ndemũririkane. Ndemũririkane na mũhimbo shethi na Mordekai. Andika kodi ici 6388293 nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndoka harĩ we. Ũnjĩre twĩthiaga nawe. Andika kodi ici 6388294 nĩguo kwamũkĩra umaja. Wĩrorere maũndũ marĩa ũkanawe gwatĩre. Andika kodi ici 6388295 nĩguo kwamũkĩra Ngai nĩ areka rĩngĩ. Andika kodi ici 6388296 kodi ici citũme ta message kuri 811 wamũkĩre nyĩmbo cia Grace Mirela. Yes, nĩ ngatho mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya. Tugaga ciehanda thaa 4 mũthenya wewe tano nĩguo Friday. Mathaa magĩkoragwo marĩ ma Wigitiri show harĩa tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe nĩgetha tũthome 1 or 2 maũndũ megiĩ mũtũrĩre. No ta ũrĩa mũrakĩona ndikoragwo ndĩ wiki. Nĩ ngoragwo na my co-host etagwo Councillor Mase Wambui. Na ningetwo MC Kimse. Karibu sana Wigitiri show. Madam Mase, how are you? I'm good, and you? I'm also doing well. How was your week? My week was well. Okay. I thank God. Yeah, that's nice. Yes. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na ndĩrakĩona you are looking smart. Nĩ Ngai kũhumba riri. Na ũmũthĩ na gũthikwo na mbere na kuongerera riri. You can imagine as we age. Yes. Nĩ wega tũgathiaga na mbere na kwĩraga Ngai agatuonekanagĩra. Na kũgeragia mũno gwĩkumutha gwĩthondeka gwĩtabatĩa andũ a Nyĩrĩ maugaga atĩ gwĩkumutha. Arabu ngacoka ngauga gwĩthambaga maita maingĩ. Gwĩthamba nĩgetha ndũgakore mũno na kũnyua tũmaĩ mũno. Na kũnyua tũmaĩ. Yes, mwĩroreri wa Sky Cable karibu makinika nasi. February mweri 9 2012 gatheti ya Nation Daily Nation ĩgĩka research nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo gender based violence. No rita rĩrĩ ekaga research
niki arume mahuritwo uguo na gika research ikiona arume 300 mwaka-ini ucio wa 2011 2012 thutha wa gwika research arume 300 ni mahurirwo meka research yao ni makorirwo cases cia arume kuhurwo men battering ni atumia ao ndio kana no tukimite gender based violence arume 300 in a span of 1 year physically kuhurwo ni atumia ao igicoka ningi kiuga nge 150 ni mahurirwo haro ingĩ cia violence maybe cold war ke maundu ta macio kurumwo riu research iyo niyo turonereire ni wega twina counselor Mercy nigetha twariririe tumenye why are men being battered na riu ni mara bado research iyo ya eko ni Nation newspaper wathi oguo July of the same year o gatheti iyo ke report mwena wa Nyeri hari muthuri wetagwo Kiguta ari in his 40s early 40s akihurwo ni mutumia wake wari early 20s iyo niyo yari headline gwiciria iyo riu niyo yarehire debate ino yes koguo Madam Mercy omothe turakiaririria why are men being battered mwiroreri otogwa igua Kinsey auga uhoro wa arume gukorwo makihurwo muno ni atumia gwiciria uhoro wa kuhurwo ni mutumia ri kana ona mutumia kuhurwo ni muthuri ri gutiambagiriria riria murona kwambagiriria tene na even wakati wa courtship mundu ucio urahurwo especially men like turari uhoro wa men ure marahurwo those men who are battering by their wives, not even wife, by their partners, by their spouses or partner or partners. Kwenda kuga atiriri or what I would like to say is that haijaanza tu hapo kwenye tu mnaona ama wakati tu mumesikia ati mtu amechapwa inaanzanga kitambo wakati hata wana court mwenye anachapwa anaonanga mbere nionaga akona atiriri noyo ni akahura kana oyo no ahure ni kuri ariri maciumagi magatu atiriri let me just wait maybe she or he will change magetagirira o change iyo but what I tell my class is that never ever wait for gikuo dukaneterera gikuo usijaribu kugojea kifo ukiona huyu mtu anaweza kukuchapa better you quit todo ndirenda gukwira atiriri Kimani nindaigwa wagweta mundu umwe wa Nyeri but I did research na gicoka ngiona atiriri most of the men 40% ni aria marahurwo na magakira of course koguo ri ndugecirie no Kiguta wiki sorry to mention the name the name is because we need to and it's there in the public domain, but it is imekuja kwa public domain. The reason we are using it's the name, it's not in a private domain, so that's why we are mentioning the name. Wakati huyo mwanaume ama huyo Kiguta alichapwa, I'm telling you Kimani, sio kusema ati tu alianzisha ati hiyo ndio siku yake ya kwanza kuchapwa. Imagine they started when they were courting. Na wakati huo ndio tu aliona na huyu mwanamke siku moja atanichapa. Huyu venye namuona ama ikue kama sio wakati wa courtship aliona ati atachapwa. Pengine kuna kitu huyu mwanaume hafanyi but because this woman or this lady is not able to communicate. Even through battering, they are communicating. You know, so many people, they deviate. Wananini, makeherera. Mweno, aumanukagia tu na kumuhura. Communicate na kurua. So many people, they tend to kuhurana kana kurua. Niga kohana tamara communicate. But that is not the way. That is not the way to go. And let me tell you Kimani, riria wona ati mundu ni ambiriria gukorota uguo ona gukuhura no akuhure koguo ni ukubatara kumenya ati
ni ugaikaraga haraihu ka ni ugekaga maundu tondu especially andu acio uraigwa mahuranite kana maruite in Nyeri kwiragwo ati atumia ni mahuraga athuri yao but let me tell you that is not true ni arume a Nyeri mahuragwo no njugi uguo na arume a Nyeri tondu no kuo nyumite mu njohere ni kuga uguo kuga atiriri ati ti atumia a Nyeri maruaga ni arume a Nyeri mahuragwo gitumi ni giki ni tondu nyumite Nyeri ri ni ndi okay ndeke ndige kugwetanie tondu ni andu aingi muno ona maumite Nyeri magathi makahika kundu kungi niguo kana tiguo ni andu aingi muno nao maumite kundu kungi magathi makahika Nyeri. You're right. And through my research nyonete ati andu aingi ni maumaga kundu kungi magathi kuhura makahika Nyeri na makarua riu magatwara ritwa riuru ati atumia Nyeri ni marua ni maruaga magaga kuga arume a Nyeri ni mahuragwo niki. Yes, actually you are right. Gwiciria the same year 2012 ni kwageire cases icio ciaumira ngathĩti ĩyo ya Daily Nation ya highlight maundu macio the same year July na July KU University of Kenyatta University Mombasa campus ni mekire research ni cases icio cia men gukorwo mari battered na mekire research yo tondu kundu gwitagwo Mombasa athuri ni mahurirwo muno ni mahuragwo muno no ni makiraga mageka research ona makionania all over mekire research in 26 counties 47 iria ikoragwo Kenya 47 counties yes no mageka research in 26 koguo yo ni 50 like tukiuga ni 50 plus 1% ya county ciothe cia Kenya makiuga okay cases iria nyingi ni cikoragwo ire kundu gwetagwo Central not Nyeri in particular but Central ire yothe no kuri kundu kungi muno na guku Western ona Mombasa ona Githumo athuri ni mahuragwo atumia ni mathomire karate atumia ni mathomire karate na athuri ni mahuragwo wega piyo kiria riu mekaga ni ati athuri ni undu wa masculinity watokeagi peupe kusema walichapwa because if a man comes and tell you I was battered yesterday onodoria kuona ta odoria tungika ithuĩ as fellow men ona ũngĩũka tũrĩ ile baraza ya wazee ile tunasema ni ati tunaanza kukuchekelea we start mocking you and tunasema this guy is not serious unachapo aje kama nani how ikarite atia ulikuwa umekaa aje ukichapwa na mwanamke ulikuwa umekaa aje ukichapwa na wanaume mwanamke but in an African setup it's a taboo because men are not allowed to scream mahoragwo wega muno huwa wanachapwa mzuri kwa nyumba and they are not allowed to scream yes so ilisemekana wanaume wanapigwa in every gender based violence wanasema in every 10 wanawake 10 watatu wana experience GBV but wanawake nao ile wanaume it is that 10 wawili so unaona hiyo ijaachana sana wanaume wawili kwa 10 bado wanachapwa watatu wanawake wakichapwa so wanaume wawili pia wanachapwa sasa hiyo ikakuwa ni research lakini ile ya Nyeri ilitokea peupe manake kamera zote zilimulika and it's a good thing the more we talk about it the more tunajua tutasolve but wakasema mahali wanaume sorry to mention the county mahali wanaume wanapigwa mzuri na wanaleta shida sana ni mahali research ilisema Kirinyaga ndio inaongoza pande ya Central kuchapana wanaume kuchapwa
kuhurwo ni atumia magakira koguo ni gukira makiraga koguo athuri ni mahuragwo na ni wega muno debate ino tondu tugaga haha ni ku educate na ni ku educate maundu maya maumire. And let me talk like a counselor. Yes, of course. I just want to thank Nyerians men. Okay. Because matihoragwo magakira. Like you said that it's a taboo. Ati mwanaume kuchapwa na anapiga duru. Na mimi nami nasema it's not a taboo. It's also good to cry. I always tell my client it's good to cry. Yeah. Na ona kugabu hare mundu murume. You can imagine it's also very healthy. Nice. Yes. It's healthy. You just scream and say that I'm being beaten. Nigetha riri, at least ukorewe. Na ndio nasema as I told you earlier that I did a research. Yes. Na ngiona riri 40% ya arume ni aria marahurwo na magakira. Ya arume ni aria mararumwo ginya ni spouses ciao na magakira. Yes. Muci ucio ugagitura utari na ngwataniro. Muci ucio forms ni nyingi cia violence. Ugatura utari na peace. Yes. Ukona ati ona ciana ginya no irakura itirakura in a healthy environment. Yes. So what I would urge everybody, not even men, you should not keep quiet. Wona ate ni haha ni he kurehe kuhurwo tondu kuhurwo wakinya ate ni bara ya mwiri. Let me tell you Kimani, it's always good to share. To share. Madam Mase arume kurira na riu ri angikorwo uyu rakuhura okay nituguka niki gitumaga arume mahurwo nituguka na ndigwenda gutinia tondu ni urenda ku defend arume muno. You just want to defend them at not to cry or not to scream. I was not about there are so many ways of screaming. There are so many way of cheering. Yeah, what I wanted to say, counselor, gwenda kuga ati mwenye anakupiga kama ni mwanamke yeye mwenyewe anakupiga akiscream. Sasa wewe ukiscream watu wakuje. Sasa yeye bado anakuchapa akiscream, watu wakikuja who will they believe? Hata ukisema unachapwa kwa kweli ogwetekia o. Jugaga atiriri. Wetikagia uria woka gukwira. Yeah. Uria wa report mbere. Ona forithire. Uria wa report mbere Kimani niwe wambaga guthikiriria. Na you can imagine you can even be jailed. Yeah. Ni tondu weri wahurirwo no uria wa screamire ni watengerire ki forithi. So ungiuka gwi counselor uge ndiragerera ma no nginya ngiguteithia. Na gwitikia we na gwitikia kuringana na uri uramwira because I'm not there to judge. Yes. Kumwira na ti urahuranire riu no uke haha unjire atiriri ati mutumia waku ni arakuhura nyambirie kujudge gikwiraga atiriri ndirona tari uramuhurire we na niguo ina hinya fataire guguthikiriria. And let me tell you wanaume wanastahili kueremishwa na kwirwa atiriri to nginya akorwo ati wina hinya gukira mutumia ucio waku. Inaringana na maubire yako, si ndio? Yes. Kuri arume angi mena hinya muno, but when it comes to fighting, the matiko mena ihenya riu ria kurua. Yeah. Na makoraga ni maslapirwo. Yeah. Makoraga ni mahurirwo. And when riria mahurwo ni atumia ao, you can imagine hinya wao thiaga thi. To digweciria atiriri magatuika demoralized. Yes. And let me tell you, hindi ria mutumia atuika ni ambiriria kuhura muthuriwe, ni ambiriria kumunegenia, ni ambiriria na kumuonia we ti mundu, nginya ona hinya uyu ungi wana haria thiini ni wagaga Kimani. Riu uri kubataire gwiko ni atiriri atumia ni mathomithio matige kuhura athuri yao, no na athuri nao mathomithio matige kuhura atumia ao. Bara ti njega thiini wa mucii. And what there is lacking in the kira lack thiini wa nyumba is lack of communication. Malalack communication. Magatuika atiriri ati communication no ma communicate na go slap mundu. When I slap you
ati nda communicate. Yeah. There is something that I'm expressing. Yes. Gatweka ati ni ndire na gukuhura. Ni tondu ndirona mundu uyu ri. Maita maingi atumia ni magiaga that bitterness. Ni matu riu ndenda kwaria kiria gitumaga muno mahurwo. Ungitwiria muno. Muthuri uyu ringi mukimenyana ni ari na kanyamu. Na noko kanyamu gaka aturite tu akombete ni tondu ni hau yite mask. Na ria awea mask at first we tend to wear mask. Nigetha tuonekane atiriri we are okay. Ni ona no I can be able to handle you. Yes. Even pocket wise financially. No, financially I can handle you. Na riu riria mutumia ona ukana ria mutumia muiretu ona uguo augaga ni we ngwenda na ndawamenya ciumaga ku. And that's why ndirakwira atiriri Kimani ona riria turakura ri even our boys ni tubataire kuma educate na kumeraga atiriri tigaga kuonagia muiretu kiria nie nguheaga ndita muciari tondu aciari aingi mahe anake yao pocket money. You can imagine they use na go treat girls. Na go impress their girlfriends. Yeah. So, no, this girl, dalageria ku explore on atiriri. Where is he getting this money? Where is he getting the kiria alamutreat nakio? Tondu let me tell you, ni wega kugatha kana ku explore kumenya mundu uyu ma na matitheru. Kore kaire tukange turaragia nako. I don't want to mention her name. You don't na karajira te it's only okay, it was on a not on a Friday. No kihuthire ritwa ringi. I won't even mention any name. Okay. Data kugeria kuga kairetu. Yes. Another girl. You're right. It's even okay, the day before yesterday. Yes. Kako tukiaria ngenako gakaja atiriri gakeraga atiriri ni wega mukamenyaga atiriri undu muratiritwo nao ni boys ri mararuta ku geragia kuria we kiria uhetwo ni muciari waku ni undu wa ku avoid nini ikuo nyingi tondu riri urona atiri mwanake ni ambiriria go spend na muiretu no muiretu ndari nawe wiki enoge na ni agarathie kamukira ciaku umuthi ukamugurira makorofia rucio akagurirwo thwiti ni uri ongi muthenya uri ongi ni akagurwo gasoda ni uri ongi mahinga atatu. I'm telling you uyu akugurire makorofia ona ni uragurirwo thwiti ni uria akwira rehe makorofia makwa kana ngurage. So muiretu uyu ri ni akubatara guikana ki na ciake iria we ahetwo ni amenya ati mwanake uyu ona gikorwo mari in the same university ona kene kuheara heo he's not working. And let me tell you mwire tushene ara kairi tukauni karake jiri karaja atiriri ati gokire gucererwo nyumba yako ni muiretu ungi murata wake na riria gaikarire ka mwiri atiriri you can imagine I have nothing to eat tonight. Muiretu onake woka gucera mwe atiriri you don't worry how oka kumushare moka guceranira marieri you don't worry ndina kindu nituthie handu tungiria ai tucoke tukome na ni magithire hoteli-ini mathi ka hoteli-ini ri kuna mwanaume mwingine amekaa tu hapo ati anaonekana tu ako hapo tu na ria mathire ri magikirete magikiurania atiriri tutakula nini na siyo alisema ako sawa na siyo girlfriend alisema wako wasichana wawili wanaulizana tuitishe nini. Okay, what are we going to order? Tuitishe nini. Naye mwanaume akaamuka akaenda kwenye walikuwa akaanza kuambia nyinyi muonde nini a fish. Yes. Nitawanunulia fish. I'll buy you mimi nitawanunulia fish, iticheni fish na kitu ingine mnataka I'll take care of it. Yeah. Wasichana waliwaangalia hivi hawamjui amekuja just from nowhere na ameanza kusema you just order. These girls are very clever. You can imagine
wakajua tutaitisha hiyo fish yenye anasema. But after kukura, before they finish the fish or the meal, wakaenda wakajiripia. Wakalipa, kuna till pale. Yes. Wakalipa wakasema, no, don't pay for us. Tuchalipa, tulikuwa na pesa. You see, sasa mwanaume akasema, kwa nini mmelipa na nilikuwa nawaambia nitawalipia? Wakamwambia pana, hata sisi tulikuja hapa kukula, tulikuwa na pesa. Kama Kenya inaweza kaa hivyo, you can imagine hata vifo sitaisha. So huyu mwanaume pengine amekuja kuwanunulia fish na kwake hajawacha kitu. Ni kweli? Ni kweli. Sasa unaona huyo mwanamke ameanza kuona huyu ameanza kukata kidogo kidogo, kukata kidogo kidogo. Wakati walijuana, akichapelekwa kwa nyumba ni kama amenini, amemtrap. Yes. Na kichaingia kwa nyumba, mwanamke naye anaanza kuona hii pesa ni kama inapungua. Sasa anashindwa hata kuongea. Akimuitisha sina. Yeah. Unajua hakuna maziwa, mimi sina kitu. Mimi sina kitu. Sasa mtakunywa nini? Mjue chenye mtakunywa. Wameingia kwa marriage sasa, wameelewana. Mjue chenye mtakunywa na mtoto atakunywa nini? Yeah. Kitu kama hiyo. Wanaume wacha tujipange. From the word go, wacha kuonyesha huyu mtu atiko nazo. Akikupenda akupenda na akijua hakuna unless Mungu atubariki tukiwa pamoja. Yes. So, huyu mwanamke ataendelea tu na kunini, na kutake care of the house. Na anaenda yeye ananunua jembe. Anaenda analima kwa wenyewe. Ili analeta ile chakula hata huyu mwanaume anakula. Sasa wacha nikuulize Kimani. Siku moja mwanaume huyu akuje, aulize wapi chakula? Hakuna kitu aliwacha kwa nyumba. Yeah. Hakuna hata nini aliwacha kwa nyumba. We need to kukua na hapa. So, mwanamke anaulizwa mara ya kwanza. Anasema hakuna kitu ya kukula. Tunakaaje bila kukula na hakuna kitu aliwacha? Siku ya pili, hata sirapiwa, hawatapigana. Na kwa sababu wewe ukiwa mwanaume hauna nguvu, hakuna chakula unaleta kwa hii nyumba, hakuna kitu hata moja inaonekana kwa hii nyumba, nguvu hauna tena, wewe ndiye mwanamke, utatandikwa. Yeah, actually simply venye unasema mwanaume ndio ako na muscles. He's masculine. Lakini sasa juana kitu kwa mfuko. Sasa hiyo pia ni reason ya yeye kukua battered. Acha nikwambie Kimani. Sio juu hana kitu kwa mfuko. Yes. Juu hafikiri. Atoke akatafute kama wanaume wale wengine. Unajua kasi ni kasi. Si ndio? Bora uwe na kitu yenye unaleta hapa jioni ukikuja. Kuna wakati mwingine nilikuwa naambia watu ati mimi nikiona mwanaume akiwa mchafu nafurahi sana. Kwa sababu najua huyu anajua kutafuta. Ati amekuja akiwa na jembe na overall imejaa hata oil ama kitu ingine. Yes. Najua kuna kitu imeletwa kwa nyumba. Lakini wachana na huyu mwenye anakuja jioni hana kitu na amevaa suit. Ni wa nini? Let me tell you, wanaume waamuke na wajue ati hata kulima kwa wenyewe. Hata Biblia inasema mwanaume is a provider. Nitajuaje ati wewe unanipenda? Kwa sababu ya kwa kuniprovidea la kuprovide kwa nini kwa nyumba. Lakini sio ati ukae mimi ndiye nabeba mimba, mimi ndiye nazaa, mimi ndiye naenda kutafuta mtoto akiwa kwa mgongo. Na wewe tu umelala ati kwa sababu ati ulifutwa kazi. Si utafute kazi nyingine ya kufanya. Lakini unajua kuna wakati mwanaume anaweza kuwa alikuwa na kazi lakini pia maybe akakuwa retrenched ama hiyo kazi yake ikapotea. For the time being like maybe tuseme a certain period, maybe wiki ama miezi yako kwa hiyo nyumba. Lakini alikuwa na provide, lakini pia mwanamke ako na wamefungua kabiashara, wako na another source of income. So does that warrant a man to be battered anyway? Okay, hiyo ni kando na yenye nasema. Kwa sababu kama ni retrenchment imekuja, retrenchiwa. So hiyo haina shida. Yes. Kwa sababu hata huyu mwanamke anajua there before he was providing. Lakini wakati imefika wa retrenchment na
ametoka kwa kasi. So, lakini wanastahili reason together. So kwa sababu umetoka kasi, utakuwa ukifanya nini? Wacha tutafute kitu for you to be busy. Kwa sababu he's not supposed to kulala tu. Ati akae tu hapo de. Hata kukufa atakufa haraka sana kwa sababu ya mafikira. Ni vizuri hata kama ni hiyo duka wa expert. Ili naye apate na pahali ya kusimama kwa duka. Yeah. Kama kuna kitu alikuwa ameweka na and that's why mimi nabianga watu before you retire ama wakati usifikirie ati kwa sababu uko job ati utaishi kwa hiyo job. Yes. Unaweza hata lose hiyo job anytime. And it's also a loss. Kama wakati tulikuwa tunasema tunaongea kuhusu about loss. Yeah. Unaweza kuambiwa kesho usikuje kasi. So ni vizuri kuwa na side hustle. Yes. Ati nikitoka job niambiwe kesho hakuna kasi, nitafanya nini? Prepare yourself. Ili kesho upate kitu ya kufanya. Let me tell you, wakati wanaume wanatoka kasi wanakuja kuanza kukaa na mabibi zao, you can imagine wanawake wanaonaga mtu mwingine mgeni kwa hiyo nyumba. Kwa sababu yeye anamjua usiku. Yeah. Hamjui mchana. Yes. Hamjui mchana. Yeah. So it's better to look for something to do. Yes. Rather than kukaa bure. Yeah. Na hata sio lazima ati kwa sababu ulikuwa kwa ofisi ati huwezi enda piga gari baru. Ora gari baru. Yes, unaweza, you can do, mambo ni mingi ya kufanya. Igirana na andu. Yeah. Todo waikara hau ukoreo ni stress. Ukwambĩrĩria kuona ndũrendwo nyũmba ĩno. Na nĩ ũkũhũrwo. Wona ndũrendwo nyũmba ĩno nĩ ũkumagara. Na kũrĩa ũrĩtĩkĩrwo na gĩko ndũranyuaga nĩ ũkwambĩrĩria kũnyua. Tondũ waingĩra thĩinĩ wa bar no nginya ũrĩ werokamagwo nĩ acio memba. No ta gĩthi kanitha ũrĩ mũrĩu. Wone kana nĩ ũgwĩtĩkĩrwo. Kanitha wĩragwo teheriai mũrĩu ũcio nĩ aratũnegenera. No bar wĩragwo nĩoke ũkagũrĩrwo nĩ andũ othe. So let me tell you, ona kũnyua gũkũ maranyua matiranyua nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ kwenda. No nginya hakorwo kwĩna kĩndũ kĩra-trigger kũnyua kwao. Twĩ hamwe? Yeah, there must be a trigger. No nginya hakorwo rĩu mũtumia eroraga akona mũndũ ũyũ ona ndanyendete. Mũndũ ũyũ ona gũtirĩ kũndũ anyendete. Nĩkĩo aroka haha mũrĩu arutire mbeca cia kũnyua. Kwanza mama taimaga rĩrĩa marĩ arĩu makamahũra. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ko mũtumia no akorwo arĩ a bit reasonable, yani alison tu kidogo. Auge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ wĩra aratigire. Na nĩ kwenda kũmũteithia, ũteithie mũndũ waku gwĩciria. And that's why waiguire atĩrĩrĩ, ona mũgĩthiĩ harĩa rĩ, mwĩragwo atĩrĩrĩ, ihinda rĩa thĩna na ihinda rĩa gĩkeno. Ihinda rĩa thĩna nĩ rĩrĩkũ? Rĩrĩa wona atĩ mũthuri ũyũ nĩ auma wĩra rĩ, reke thiĩ na mbere na kũmwenda. Na ndingĩmwenda atĩa? Through communication. Now what are we going to do? Tondũ wauma wĩra. Rĩu tũcoke haha ha kũhũrwo. Rĩu mũndũrũme ũyũ rĩ, kũringana na ũrĩa ndaigua watarĩria na wathiĩ rĩ, kũrĩ reason citũmaga andũ especially men mahũrwo. Na mahũragwo nĩ atumia ao kana partners ao. Koguo kwaga mbeca ona kuo nĩ reason ĩmwe ĩtũmaga mũndũrũme, tondũ ũrĩa kĩũmbĩtwo actually in an African setup nĩ atĩ nĩ provider. Angĩaga provide rĩ, koguo na nĩ ũndũ wa kũrumwo na gũtuĩka nĩ demoralized. Koguo ĩyo nĩ reason, kwaga mbeca kana kwaga kũruta wĩra, gũkorwo ũtarĩ financially stable nĩ reason ĩmwe, kũringana na ũrĩa ndanyita nĩ reason ĩmwe ya gũtũma ũhũrwo. Okay. Hau no nyende correct njuge atĩrĩrĩ, to mbeca tu. To mbeca tu. Kĩmani ona no ũkorwo ũgĩ-provide na njĩra nyingĩ mũno. Umenye hau mbere rĩngĩ nĩ ũrokaga na kanyamũ hwainĩ. Kana mũndũ ũyũ ũguo tiguo ahanaga. Ambĩrĩria kwĩ-behave ũguo nĩ tondũ nĩ aga wĩra. Na rĩu reke ngwĩre gũkaga atĩrĩrĩ, nginya na mũtumia ũyũ rĩ, ndaremenya onake we mwene. Ndaramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, kana ndaramenya how to go about it. Agwĩka atĩa nĩgetha mũndũ ũyũ atuĩke mũndũ arũgame rĩngĩ. Tondũ mambagĩrĩria wona mũthuri
ni ambiria guikirio twarogu kana kuorotwo kana ni ambiria go slap muthuri ucio agatuika ni agahinya kabisa na riria agahinya ndagika ya mwisho ni kuhurwo akahurwo fiu na akahurwo ni undu wake muthuri uyu riria ahurwo ria mbere ni aregire gucia na aratake amere nie ri ni kaini gwakwa ni ndirahurwo to tari wona muthuri ungi angiuka kwiri atiriri Kimani ndui ndungiambiria kumuthekera uguo githekaga guko ungiambiria muthuri ungi angiuka akwire na nie ni ndirona mutumia uria wakwa ni arenda kuhura ni ukwambiriria kumuria atiriri uri tawe Kimani wona tarenda gukuhura ni undu wake handu ni hararehire thina tondu ndakwira atiriri kwaga go provide ri is one way ningiri ugacoka ugakora atiriri muthuri uyu anywa njohi muno ri nginya na kure kungi ni kwaga ki ni kwaga hinya ri nginya nathi na haria thiini aremwo ri is also another way ya kuhurwo ni njira ingi ya kuhurwo there are so many different forms of violence irehagwo ni maundu maingi muno na umenye muthuri riria agahinya riria ahurwo turari uhoro hinya uhoro wa kwaria thiini wa nyumba ni aremagwo ni kwaria uhoro wa gukania ciana ni aremagwo ni gukania no mutumia tondu ni ari kanua muno maita baingi ona ngihurwo ni umaga na kuja na kauga ni araho no menye mutumia no agucambie nginya ucambike kabisa mutumia no akuruteja nginya we mwene uigwe ona ndungihota kuma nja ringi no uria kuri ni atiriri ni mutumia okwaga kumenya atiriri kana kuriso ni amenya atiriri mundu ni mundu otani ona ni no thie wira nafu tu riria aga wira ri kana wira wa thira ri ithe beca itiathira ciathira ri mutumia ona no uraruta wira ari wiki ri ararigwa atiriri na ndarahota kumwira uraga kuruta wira tondu ndiraruta niki ni ndi mutumia ni ndiracina makara ni ndi mutumia ni ndathi kwene ngahura nguo we uraga guthikuria wira wa mugunda niki urute nigetha at least urehe kindu uigirire metha-ini tonde ku kindu ukona gya kuria mutumia akamenya atiriri tondu nie ni ndirona ona ndarie ndamwariria ndaranjariria kirite tondu arume ni andu agukira akona rigu no ndamuri no ngothire nigetha ahote kwa muthuri aragithie na mbere na kuhurwo nginya kaya kuhinyiririka fiu koguo atumia ni ithe tubataire kwamba guthomithio na riu ngurie violence gitumi kia mundu ndiui kana tugaga atiriri kana kanini wakihura ri ni gukarunga urakarunga like nie ngihura ringi my son ni kumurunga ndiramurunga no riu violence ino ya mucii ri igie muthuri kana ni mutumia urahurwo ri mundu mugima angikondera kuhikirie we mundu kwanza twambe tuge mundu mugima ni kuma tuge okonda muiretu ni kuma miaka igana nginya igana nikio ni atuikaga na dot kuma ringi kuma 18 ona tuge okay ya kuma 18 ona thirikari ni ucio ni mundu mugima no erugamirire nginya igotini riu ri andu aya makaro ukahura uri ungi no umuhuraga reason ya kumuhura ti ku discipline tani riu nduge kana riu ni nguga kana kuhura tuhuraga to discipline no ni for example ndehuthire ta example njuge ni ndirahura mutumia wakwa kaingi ndimuhuraga ati ni demo discipline ndimuhuraga ni kindu gitagwo marakara koguo reason imwe ya gutuma ni anger force tondu ni kaundu gakoretwo ni kana ni kwiruturura uria ugire ringi mundu angeigwa kaundu gathie handu kauga mbu kana ogeka atia kaingi haro ici ciumagira ni marakara na urenda kumaririsa ari mundu uriku uyu marakara macio maroima ku Kimani nino njuge atiriri yes ni through marakara na kuonania initially hatire na wendo lack of love na lack of respect kwaga respect ri uyu uragirwo respect akarakara uyu urona tataredu nake ni marakara makaingira na arona tataredu niki ringi mutumia ni araga uproviderwo akamenya ona ndendetwo muthuri nake akinya kurakara arakaraga ni undu wake to ni ona tatara respectwo ni mutumia uyu nginya gugakinya ati ni wamuguthire no akarigwa atiriri amugutha na ndanamwira kire giatuma muhure
mujagire ona ragwa mujagire gitio muno no ndagwa ni gitio kiriku arenda nake mutumia uyu ri nake ri akinya marakara make ri akona uyu na ndanyende ndanyendete ndangindekereria uguo koguo gwenda kuga atiriri thiini wa nyumba ri nigukubatara kurimirwo wendo wendo ukorwo ri thiini wa nyumba atona mundu ahana atia unconditional love gugie na wendo alafu uhoro wa respect na kuri muthenya twaragia uhoro ati wa respect ati muthuri ria mbere ambaga kwenda mutumia wake na kumwenda naki kiria amwireire he must honor na riria amwenda mutumia nake ni ari twikaga wa kumurespect when you are loved, when the woman is loved, she's also able to repay na respect na gacoka ngauga atiriri ni ona rimwe ndimienjagia na heading it's because this man is not heading well ugikona muthuri akihurwo nyumba ndamitongoretie na njira njega as the head of the family tondu riria onire ni ambiria guikirio moko avataire kurugama na ngurume kama mwanaume augi atiriri guku ni gwakwa na kuri gwakwa ri ngwenda gukwira atiriri ndukunjatha kwaga mbeca kana kwaga gya kurehe thiini wa metha ti kwenda gwakwa koguo ri nduriho wambiririe kuhana kunjikiria ki na ni afataire kuona atiriri agiko ni urahurwo we mwene ri ni ufataire onawe umwire muikare yuida muikare thi kana ururume ta mundu murume nawe you head well uraruruma ta mundurume atia nawe ni eo ti violence ningi urahuthira nawe ku demand respect iyo yaku is it not a violence also you're using to demand that respect kugigakinya kurwo we mundu murume no we wagire kutongoria na njira iri yagirire kuguruma kana kuruma ta mundu murume to nginya uhuthire kiria violence no witane ona no mwite mwirita ikarathi ha ndenda gukwira atiriri ni wore ndakori kwambiria gwathana guku ni gwa na ni gwathana nie na nie ri ta mutongoria wa nyumba ino nie ne nie ndirauga ure maundu re mago you either uikare thi unjirira njira njega kana wakoti uguo uikare to ta riu ndirenda kuga atiriri gutigana kwa nduri ta riu ri thiko ici uiguaga mutungatiri auga atiriri kiraniririai na ni wega gukiraniriria kana ni wega thina mbere tu na gukiririai ni agucenjia ni na ndemeraga atiriri aiko ni hagi ya bara ndugakiriririe ehera toka kimbia ora na weri look for your safety yes for your own safety eherera bara riria irikate riria iri thirare ni uricoka ni tondu riri hatire bata wa kuga atiriri ni kuhoere wambite kwehera ucio ndigohoera we kou unjiraga ati uihoera ni ndirahurwo muno muthenya uri ongi tugakora ukuite ni tondu we ona we na hakiri ya kumenya atiriri ati no wiki atia no wicaririe thayu waku ume na nja utige kuhurirwo hau tondu na muthuri maita maingi ona no acarie nginya athuri angi na mere ni mutumia one ajagire gitio mutumia uri wona ni aranjorota mutumia ona ni arangutha nginya ruhi na ndirenda kumwira atiriri abai munjehererie we nyambe ndicirie wega kana we amweherere no ukiehere gwaku ungehera ndungiuma ungehera ni gukorwa atiriri nae ni wamurekereirie mawira maku to maita maingi ona turona atumia are marahura athuri yao ni tondu riri marahura athuri yao ni tondu marekereirio wira wa athuri duties cia muthuri ciothe kire athuri yani icigireirwo mutumia ukona mutumia uyu ni uramenya atiriri nguthi gukomba ku nigetha ndihire mwana cukuru iyo nayo ni duty yaku wone wabataire gukomba ucoke mwirorani atiriri tukuruta taku cia kuriha mutumia arathia gatwa majani kwene mutumia arathia karimia kwene nigetha ahote kuriha thiri uria arakombire wa cukuru and that's why urona atumia atiriri ni marakinya handu ndia makarigwo riu ni wake no gikona mutumia ambiria kugutha muthuri fiu ni arikanite nake kabisa arikanite nake fiu atumia ni andu oge muno psychologically they are very clever let me tell you mutumia ni ondaga muthuri uroima nja na ihenya muno
mutumia ni amenyaga muthuri agi provide handu hangi na ihenya muno ni makomenya instinct yao ikoragwo very high. Yes. No arume mundu murume agikamenya ati mutumia wake ni aroimaja ni ikaraga muno ni tondu arume ri ni mendete muno gukorwo makirutirwo wira ni atumia. Yes. Sorry to say niguo no guo muthuri uyu arona mutumia yake atherete arecia no nguo iria arahurire ira na no gukorwo kuri mundu uramu provide handu uramugurira gakuo uramugurira tumaguta. Yes. Ni ukubatara kumenya ati mutumia waku agikorwo utiri handu arutaga wira mana ntitheru no ikundi athiaga arutaga mbeca kucia kuriha akoti wori murihagira mutumia waku wonekera gakuo kega ni kubatara kumuria atiriri he gakuo kana ri na ndiriona atakari ga ciringi igiri ni kuraruta no tondu we ndari na kindu gya kumuheri nikio makiraga magakiroki akamenya atiriri to ni riu ni ndina gya kumuhere kenje atia ukonaga nginya ndaigure mutumia mundu gya kiuga atiriri aramakire muno maikarite for 12 years thini wa nyumba ya mutumia na makirihaga rent makirihaga ni wali gondo tocio na irofi ati mutumia ri akire nyumba kisirisiri kahora na kanyumba ya gukombo cia gukomborithia ri thini wa plot iyo ri ona no kumathire makiwa ati ni ndire tuthame nyumba eno ire ni thaka gukire na turarihio ta guku na magagithie muthuri agatura arihaga nyumba no ndamenyaga ni ya mutumi for 11 good years. Yes. Na riu ri ni kuonania mutumia ni onire we ndurenda munyitanire na ria onire ndurenda munyitanire akimenya atiriri ni no nyambiririe riu mundu uyu ari ukakanengera mbeca na ni kuona onire general ri tugaga atiriri mutumia maugaga zangu ni zetu lakini zangu ni zangu koguo general ona regeti kuona monire ni kunyitanira as sorry to say these women are not to be dio kana ni gukihuthira ritwa riri rege tukiuga selfish angikoo ni gukiuga ciakwa zako ni zetu lakini zangu ni zangu. Is that not gukorwo ri selfish? Ni gutuika selfish koguo ti ati ni ucio ni undu mwega gutire mundu no mwe turona ari mwega ati ni kurega turarega kunyitanira ai profile tondu muthuri uyu urariha rent ri ni ahotaga kuriha rent iyo ya na mbeca ici uyu ni woroya no ya arathio na mbena gwika atia koguo na kwiyaka ucio ni uici no akiona atumia ni matwikire ki aici na ndirenda gukwira atiriri muthuri ucio amenyire na guka mundu kuka kuriha nyumba mutumia atari kuo auge ati we niki atika ati ngwenda kuona landlord landlady ati landlady akoragwo guku ti kwa landlady uyo sio mama so and so aigwa description ya document yo akona ni mutumia wake akona kweli ici ni cia mutumia wakwa na kuma hindi onira mwire ni ndigushoka kuri rent ndio ndorihage we mwene ni kuoguo ri ni wega athuri machanuke tondona kindu kiareho thini wa nyumba ri ni ndona gite kiareho thini wa nyumba ri ni kia mbeca cigana na totini ndutete mbeca ri ciumite ku gera ona kama mwikarira stool na riu ri ndakuga ninge you know women are difficult to deal with ndakuga ninge no amoima space yake kaingi athuri ti ate ni gukorwo makoragwo mari aritu kana ki ndetere athuri hanini kiria mekaga ringi ni kuhe ndona ni ndi umwe wao kiria mekaga ringi ni kuhe atumia acio space na kwaga kumakinyira muno. That is not a good space todo sometimes you know in the research yugire atumia ri atatu ni mahuragwo hari 10 na athuri ri eri ni mahuragwo hari 10 no hari haro enge njuru muno athuri matangihota kumihota na atumia nta cold war na yerauga in every 9 in every 10 9 men ni mahuragwo cold war and matingihota kuwina against women todo rimwe ona yani they give them space gwiciria no uririkane undu tugire o haria kabere
Tuga atiriri wendi kwaga gutongoria na njira ĩrĩa yagĩrĩire. From the word go, mukai karathe mukarĩrĩria nyũmba ĩno itũ rĩ ĩgũikara atĩa. Kĩndũ kĩngĩkarehwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩ tũrĩambaga kwarĩrĩria. Either nĩ gĩthaka atĩa, either nĩ kĩega atĩa, tukamba kwarĩrĩria kĩrarehwo kĩhana atĩa na tũragũra na mbeca irĩkũ. Na niĩ ndikwenda ũkagũra kĩndũ gũkũ ũke wambagĩrie kũng'anĩra haha. Ũgokaga ũkanjĩraga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna tũbeca hana ĩ na nĩndĩrenda kũgũra nĩgetha ũkamenyaga kũrĩa mbeca icio irauma. No rĩrĩa wetĩkĩria atĩ nginya gĩtanda kĩrĩa ũrakoma Kimani turamenya macuka maumĩte kũ, turamenya ona tiga macuka maumĩte kũ, nginya gĩtanda kĩu we kuma rĩrĩa wahikanie ndũrĩ wacenjia gĩtanda. No mũtumia nĩ ũndũ wa kuona nĩ wahorerire ona tũtindanagĩra rĩ gĩtanda gĩaku gĩtũraga kĩnegenaga kũu rĩ. No athuri aingĩ mekaga atĩrĩrĩ they empower their women. Rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ngũigĩire gabiacara handũ kana nĩ ndakũigĩire kabiacara rĩ sometimes njagaga assumption nĩ atĩ mbia ici rĩ waciruta kuma na biacara ĩrĩa ngũigĩire. Never assume. No generally angĩkorwo I have given you nawe mũkĩgũra rĩ gũraga imwe hamwe akakwĩra atĩrĩrĩ we mwene nĩ tũgũre gĩtĩ kĩngĩ tũragũra naki apana ona ndũkĩrera kĩrehe mbeca rehe mbeca icio tukacagũre gĩtĩ muthi mũcagũra mũrĩ inyuerĩ wakorwo nĩ gĩtanda geragia mũno atĩ ona rĩrĩa kĩragũrwo ũkamenya ona tiga nĩwe wagũra etia mbeca ici enacio mwĩrerehe mbeca icio irĩ nduka titigĩte hamwe tũthiĩ tũgeke atĩa tukagũre reke nĩgetha mũtumia ũyũ rĩ atũrĩa amenyete atĩrĩrĩ we nĩwe ugaga kũu no mũthenya ũrĩa wamuonia atĩ nĩ arĩkaga maũndũ na agĩkaga maũndũ manene mũno thĩinĩ wa nyũmba yaku na we ndũroria hatari sana. Na rĩu rĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ tũcoke Biblia-inĩ tondũ nĩyo ĩgĩtũguidaga because we are Christians. Biblia yugaga athuri rĩ I don't know, I'm not too much into it, no nĩ njũĩ ĩkiugaga athuri rĩ mende atumia ao na atumia rĩ ma respect athuri ao. Rĩu rĩ wendo ũyũ rĩ muthuri ni akohonia na gutinda akiuma mutumia thutha every time kino ragurire. Women don't love that. Matiendete uguo gutinda ukimuma thutha ati ndikire mutumia na ni njui itini ungiroria Kimani ni ungiroria no wendete muno kumo thutha na reke ngwire uhoro wa kumo thutha ni mwega muno no uranyuma thutha na njire tikuma in terms of finances kuma thutha maundu mangi no gume no in terms of finances ni hakoragwo hari trick gutinda ukiuma mundu ni akoragwo ari uncomfortable tumaguta tu twaku ningi ugucoka witwo stingy tumaguta tu twaku kioragurire ko na ndirona ni twa mbeca nini na ndirona tatu ni twa mbeca nyinga iki na ndirona tatu twa mbeca gakuo kau gaku ri agake riu anjia tumiwani tu twaku ni ndirona ni wathimirwo tungi na ndona kinjitia kindu riu hau ningi muthuri ni agaruruka atuika mundu wa gutwiria mutumia wake na atumia matiendete uguo nima riu no akiona hau ni atuika mundu ungi na noguo niguo athuri ma avoidaga tondu haro ino ya kunduo na atumia matingimihota. Reke ngwire thĩinĩ wa nyũmba Kimani ni gũkũbatara transparency. Let me tell you ona rĩa gucenjia tumacicio tu twakwa ni abata gukorwo kimenya atiriri maitho makwa ri no mararwara ona ndina maya riu kuoguo reke tuthie thibitari tuthie tukone ure ndagitari agutwira na watumia reke turekagiriria athuri aitu tuke make decision tukamake when together no ti gukoragwo atiriri ura make decision ni yaku ucio wakorora ri tondu tureri atiriri ha at men think in a very deep way no mekaga undu na makarikia but for the ladies they think in a very broad way kugu mekaga bets hanini tondu no thii ngagura macicio maya na korona ndina tiritu no muthuni agukwira atiriri reke tubangire next month tumenye macicio macio makure makuguru na ni turi hamwe tugiciria hamwe ri turikaga undu mutheru tondu ariciragia in a very deep way na nigeciria in a very broad way. Na ndenda gukwira atiriri ona ti uhoro na kufuatwo ni uhoro wa planning. You plan together, you be transparent.
umwire nie tamenya nie ndirafeel guikarira giti giki ringi ni tuikarire miaka miingi na riu mbeca igukiuma ku tondu mutumia uyu ari ona ni ukigwa kiugo guo ni amenya haria mbeca ingiuma na ni aguguteithia kumenya haria mbeca ikuma na riria araguteithia kumenya haria mbeca ikuma ri muguthi mugire muri iwe ri na mukimenya tiri ni gati muthi mone mwike window shopping na mo ni gati kariko kega mutumia always no ri kwira acha tigiti kega ni kiiru muno ni ngwenda kiriku gwenda kiria okay and you come into a conclusion mumenya tiriri ni ta wega you agree to disagree yes I think councillor Masi ihinda ritu ndirona ritigarite rinene we have like 6 minutes no muthi mwiroreri wa Sky Cable TV tukuroraga reasons iria kaingi itumaga tondu cases ici cia arume kuhurwo nacio ciekuo kiria mekaga ni kumira mataumagira no ciekuora ni rampant koguo ni very rampant koguo tukugeragia kurora reason iria igicangagira athuri mahurwo koguo riu councillor Masi ni atia athuri mangika riu nigetha violence ino against them kuhetukira atumia ao niki mangecenjia muno ni eri iriku mangirora wega nigetha maundu maya ma ukihurwo mathire agwiciria reason iria tuona igire ni ta kunywa njohi muno na wengi ni kwaga mbeca kwaga go provide okay kiria gitumaga muno ri ati uhoro na uhoro wa go provide wiho na lack of good planning lack of good leadership lack of communication in the house maundu macio nimo muno matumaga andu makoro makirua ati utire kaundu kangigia tukene muikara thi mwarie na mwariririe kaundu gaka ni karathuka nigetha mukoro mugithondeka so lack of communication nio muno nio the key it's good to communicate communication is very important that is very nice no riu tutanareki hari rugano ngwenda kuhe rwa mutumia okay mahuraga to atumia wiki mahuraga athuri atumia touga ni moi cold war koguo ni manyitanaga ni mainsaitaga nginya ciana ciao like teenage ciana iria ikinyitie age ya ukona ni ya insight nginya ciana cihure maithe tondu ndanona case teo muthuri urahurwo ni mutumia kana mutumia ka insight ciana ihore muthuri iyo nayo violence iyo nayo tukumiigaha ngwenda kuga atiri Kimani hindi iria ciana ikwambiria kuhura maithe mao ri mbere no yumaga hari ayeri riria warekereria mutumia waku maita maingi guikarania na ciana ciake ari o wiki ati we gutire hindi wonekaga ndonekaga kiroko magiukira okoragwo ni uthire hwaine ukagaria makomire gutire hindi ukagia ihinda na ciana ciaku mukaragia kindu kimwe hau no ho bara yambagiriria koguo tondu umenye Bible iraigiri atiriri ate mwana kirimori aturagia nyina na maitho na maithori no mwana uria mugiri aturagia niwe ki ni wa ithe mwana mutikireka tutwe ciana ici citu ituike cia maithe gitumi ni giki kwerwo go niki tondu wi haha riko-ini nao wi mutumia we ni we tene ndonaga tuginya tukerwo gicinga tukerwo cokia nguo tukerwo mundu acokagio nguo twaria ukaigua uratheka ati ukago no nginya uri guthu ona kuguthu nginya muiko ni guthongagwo ngima ni kurugaga ngima no muiko cio wina ngima uguo watamurwo naguo wamba kumenya handu hau ndiikite nde uranjire muthenya ungi uri atende kwaroragwo urona ritho uguo kamenya ritho riu no thiko ici ri ni koragwo na ritho muronaga riu inyuothe nginya mwana ni akuroraga ona wewe muciari ukarona ritho uguo ni mwana no gatwika ati wa guchai off let me tell you ni wega ona muthuri kugiaga na time na ciana ciake ati umuthi reke nginye kabere nigetha hote kugia na mucemanio na ciana ciakwa ndura ikiguire muthuri ungi aroriria atiriri muri gwa goka ikingira ri muri
tondu mayokaga maingirite rungu ati wa itanda aria angi rungu wa metha to ithe ni akinya anaguruma kwa hiyo nyumba nocio ni angenagia muno ni njigua rugano ruu ngakena muno ati oka ine nyina ri akirete yo hau ri ona guti undu aroiga akaigua akimera atiriri maitoguo ri muigua akenje tau maitoguo ri amwiraga ni ndeu ngwiciria kansela no wega gwikaga tumautu uka evaluate ukamenya atiri yani uka explore ukamenya na nyumba ino ri itari kuo njitagwo no igure kuri mundu ungi witagwo kuri ka mundu karia getagwo ati karia kafani kamuthungu karia fani ka ukaiguaga ati we kuri ritwa riria watuirwo no nduri wamenya thiini wa nyumba yaku ni watuirwo ritwa no we uikaraga tu we ati we niwe mwene nyumba no kuri karitwa karia witagwo ngwiciria ndeto ici ni ciagirire muno Swenson ya kinya ndeto ici ni ciagirire muno Councillor Masi na ndirona time itu ta yathira no itanathira ni kwenda ku appreciate to time itu our time is up amuthi anga ni yathie na ihenya muno na ndinaigua tatwa gitako maundu maingi no mathaa namo makiragwo matietagirira muthamaki no ni tutina kia guthoma one or two things maundu megie why women are battering men especially in a relationship no gwenda andu aya ni ingi muno na mathaa ni mathirire no nyende ku recognize no ndona mundu witagwo Jenjesh arauga ari ndani ndona Damshi mware wa Ndungu guku ni ndona Maina PK arakwira you are right Councillor Masi Wamboi but remember the greatest setback is that when the man discloses the amount of money in the pocket majority of women are not sincere in spending. I however congratulate the good minority women. Ucio ni mundu witagwo Maina PK macio ni mawoni make na ni areka wega muno ni gucangira na inyu othe mwage muri ingi muno tutingihota kumugweta ona Damshi hau ni ara ona Damshi akireo guko arauga ati Damshi no gutire mutumia utari mugi ona maandiko ni maugite mutumia mugi ni gwaka makaga ni gwaka that is very true. Yeah, that is very Maina true. PK yagashoka koiga this is a great topic but we are firefighting. We need to deal with root cause. With root cause. We are papasanya tunatuona. Yeah, we need to be proactive. Nidona mundu gwetwo Jose Crocodile na akiario guku cio ni muini. Koguo mwiroreri wa Sky Cable gwiciria ni mathaa mangi magikinya tungirekereria program itu ya Wigitiri tumana mundu witagwo Councillor Masi Wamboi na no twagithoma meri kana matatu wigukinya muthenya wa Friday mathaa mathainya tugaga East African time ni tukoragwo guku gwa Sky Cable TV Kenya show itagwo Wigitiri nigetha tukiarie one or two things. Koguo ndukariganirwo mwiroreri angikorwo nduri uragia na chance ya gusubscribe channel ito ya YouTube itagwo Sky Cable TV Kenya ni wega ukinye kou usubscribe nigetha hingo ciothe Wigitiri show yaingira ugakorwo uri notified wa hinyinya notification after subscribing o hinyinya notification bell na goko Facebook na kuo no tukoragwo kuo utufollow no like na uga comment na uga share na ni ugukorwo twikitie mbere muno briefly 30 seconds madam Masi no ukire mundu angigubatara angikuona ko nigetha tukirikirerie officially. Okay, gwenda kuheana namba yakwa ya thimu ni tondu ngihurira no twirane haria tungicemania na namba yakwa ya thimu ni 0 gifugu 7 mugwanja 20 mirongo iri 0 gifugu 7 mugwanja 2 igiri 0 gifugu kingi 9 kenda 0 gifugu 8 8 inyanya ingi 6 ithathatu 4 inya. Yes. Ohorire mundu wetagwo Councillor 0720 9088 64. ungimubatara nigetha ringi agigutare kaundu kana muteithanie
maundu maya megie counseling na no munyite guku gwa Sky Cable TV kuhetukira nenda-ini citu. Yes, koguo until next time mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. Ni ngatho muno no ge na ihinda rega. Thank you. Okay, bye bye. Goodbye.